Ayuthi 70 o wodi kaunti ciothe cia Central Region tukacemania kuria kabiro-inĩ, na nigetha president a launch mũbango ũcio wa Nyota thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Central Region. Na arĩkia kũ launch, ayuthi acio magakorwo kũu, o mũndũ nĩ akamũkĩra ciringi 50,000 thimũ-inĩ yake cia kũhũra biacara. Na ayuthi acio nĩ arĩa ma ma apply mũyuthi wĩna biacara, magĩthũrimwo, makĩrorwo, ũkĩoneka nĩ mũyuthi wĩna kabiacara gake arahuhĩrĩria. Na rĩrĩa twarehire mũbango ũcio wa Nyota, president akiuga o ayuthi aya aitũ marahinyĩrĩrĩka hau makĩhũra biacara, akĩbanga mbeca, na koguo ayuthi acio nĩ magakorwo makĩamũkĩra ciringi 50,000 mũthenya wa Jumatatũ. President nĩ arĩ gũkũ mweri wa kana nĩ augire atĩ thibitarĩ ya Mwai Kibaki ĩheo macini cia ĩkĩrwo macini cia CT scan na MRI. Na rĩu twarie na inyuĩ haha ũguo, andũ arĩa matwaragwo Nairobi kũhũrwo mbica marahũrwo Mwai Kibaki tondũ macini nĩ yokire. Ndĩmwĩre akorwo nĩ ta thoko ĩrĩa ĩratigire ahingũra, andũ angĩ makire mũthenya ũyũ ũngĩ makiuga atĩ macio nĩ maheni. Andũ arĩa maugaga nĩ maheni nĩ ngwenda moke Othaya mone nyũmba ĩrĩa ĩrĩ ngoroba ya kana no ĩrambata, thoko ĩrĩa ũkũĩ nene mũno thĩinĩ wa Othaya, na nyũmba ĩrĩa nene thĩinĩ wa Othaya nĩ thoko ĩyo yahingwo nĩ president William Ruto.